Arũgamĩrĩri a kambuni kĩũmbe cia kwendia mĩgũnda na nyũmba nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ mũbango wayo wa gwakĩra Akenya nyũmba cia thogora wa thĩ, no makoria thirikari ndĩkae gũtirika wĩigĩrĩrĩki wayo wa gũthondeka barabara cia matũra, gũtambia thitima na maĩ. Remember mabarabara maya thirikari ĩrekĩra ĩgĩthondeka nyũmba ici na ciua na maĩ mararuta wĩra ũcio na mbeca iria citinĩtio Mũkenya. Koguo ti kuga atĩ nĩ kwa thirikari peke yake, ni opportunity ya Mũkenya we wothe kũrĩa guothe angĩkorwo arĩ gũtake advantage ya opportunity ici thirikari ĩra create gũkorwo akĩigithia. Twĩkĩrĩre thitima kũrĩa gũtarĩ infrastructure ikorwo easier kwĩ developers. Ithuĩ no tũhote ku achieve affordable housing na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya kũhota kwendia brotio raithi. Tarĩu gũkũ ũngĩrora Juja 11 tũrabocirwo kũgucia thitima kuma bara tũgacirehe nginya gũkũ na tũkekĩrĩra o mũndũ gũkũ. O mũndũ agakorwo ena post yake kana waya yake. Koguo ĩyo ĩkongerera cost itũ mũno. Oho makiuga korwo magoti marĩa thirikari ĩrengaga Akenya nĩ marutithagio wĩra wa kũrĩkia tabarĩra citiganĩte, thirikari ndĩngĩratũngio ũregani. Kuongerera magoti ti kũru, ti ũndũ mũru. Ũndũ wa bata nĩ kuona atĩ magoti macio nĩ mararuta wĩra, tondũ twagĩtinio magoti ma rĩti okorwo nĩ rĩti ya mĩgũnda ĩno tũrendia tũgakĩona services cia thirikari icigo ici tũrendia property, tondũ angĩkorwo nĩ twagĩtinio nĩ tuongererwo rĩti ya gũkĩrĩhĩra project ĩno ya Juja Prime Phase 11 na customer nowe ũrakĩenjera biodigester agĩetha gwĩkĩra ciua. Rĩu kuga igoti rĩu necessary rĩtinateithia thĩinĩ wa ũkũria wa area no, koguo igoti ti rĩũru no tũkĩone ũrĩa rĩreka. Aigithia na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ makĩũria kũheo rĩera rĩega rĩa kũigithia. Lakini kama kijana na ambaye anajituma kimaisha na ambaye anafikiria kila kitu, unaangalia kitu ambacho ukifanya leo outcome yake kesho ni ipi? Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.